Yesu nitwakwira ni wega Roho Mutheru uyu tuteithĩtie rũgendo-inĩ rũrũ tiga ũkoretwo wĩ mwana witũ nĩtũngĩhotekete nĩtũngĩũrĩtwo nĩ hinya no nĩatĩrĩrĩ Jehova nĩũkoretwo wĩ hamwe na ithuĩ nĩũkoretwo wĩ mwana witũ nĩũkoretwo wĩ gĩtũrũmbũiya nĩũkoretwo wĩ hinya witũ nĩũkoretwo wĩ thayũ witũ nĩũkoretwo wĩ gĩkeno gitũ nĩndagũcokeria ngatho nĩndakwĩra nĩ wega Baba nĩndakwĩra nĩ wega Jehova nĩndakwĩra nĩ wega Ngai kuma ũriku-inĩ wa ngoro yakwa nĩndagũcokeria ngatho nĩndakwĩnyihĩria rũciinĩ rũrũ Ngai uramashandararabasaya rikararabasheketayanda urimaseketararabagane rikararabashianda rekarababosaya umekuwa kibirio Baba umekuwa tegemeo Jehova umekuwa msaada wa karibu ninasema ni asante ninasema ni asante ninasema ni asante ninasema ni asante mkono wako wa neema nimeuona mkono wako wa fadhili nimeuona ninakuabudu Baba ninasema ni asante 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 kwa uwezo na nguvu zako mashandararabazaya rekayandararabashiararabagande urimaseketayanda rikararabashandararabagande umekuwa mwaminifu Jehova umajanuari Ngai nĩũtũhete hinya wa gũgũtungatĩra nĩndagũcokeria ngatho it has taken your heart Jehovah for us to be here my Father I adore you Jehovah I honor you this morning my Father I exalt your holy name Jehovah rikararabashandararabaganda eketayandararababasia ikayandararabashanda rikiarabaganda eketayandarababasa ekararabashiararabaganda urimashateriazaya nĩndagũcokeria ngatho nĩ wega Jehova nĩ wega Ngai kuma Januari nginya Dithemba ũkoretwo wĩ mwana witũ Ngai nĩndagũcokeria ngatho nĩndakwĩra nĩ wega Baba nĩ mbara nyingĩ ũtũhotanĩire Mwathani nĩ mĩrimũ ũtũhonetie Ngai nĩndagũcokeria ngatho nĩ irathimo ũtũrathimĩte nacio nĩndagũcokeria ngatho nĩ ũgitĩri ũtũhete Ngai nĩndagũcokeria ngatho nĩndakwĩra nĩ wega Baba nĩndakwĩra nĩ wega Baba nĩ wega nĩ kĩgongona gĩkĩ Ngai ũĩ Mwathani nĩtũkuonete kũhĩtũkĩra kĩgongona gĩkĩ Jehova nĩũkoretwo hamwe na ithuĩ nĩũkoretwo hamwe na ndungata ciaku tũngiuga atĩa rũciinĩ rũrũ Ngai no tũkwĩrira nĩ wega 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 nĩ wega nĩ wega Jehova nĩ wega nĩ wega Ngai nĩ wega nĩ wega Jesu nĩ wega nĩ wega Roho Mutheru nĩtwagũcokeria ngatho nĩtwakwambararia Ngai nĩtwakwĩra nĩ wega Jehova ona gũkoragwo kiumia Mwathani thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ Jehova kũu no guoko gwaku Ngai kũu no guoko gwaku Jehova kũu no guoko gwaku Ngai ti kĩo gitũ Mwathani nĩ guoko gwaku Baba nĩtwagũcokeria ngatho nĩtwakwĩra nĩ wega amũkĩra ngatho citũ Jehova amũkĩra ngatho citũ Baba amũkĩra ngatho citũ amũkĩra ngatho citũ amũkĩra ngatho citũ receive all the glory Jehovah receive all the honor Father receive all the adoration oh God arabashekeria ndororobosaya tungekuwa wapi kama sio wewe tungekuwa wapi kama si neema yako tungekuwa wapi kama si fadhili zako tungekuwa wapi kama sio rehema yako tunasema ni asante tunasema ni asante tunasema ni asante tunasema ni asante oribashandararabaganda tukoretwo tũgĩthiĩ na ngari Ngai ona tũgathiĩ na ndege Mwathani ũgatũtwara ng'endo na ũgatũcokia nĩ tondũ wa tha ciaku Ngai nĩtwakwĩra nĩ wega nĩtwakwĩra nĩ wega
nitwakwĩra nĩ wega, nitwakwĩra nĩ wega, nitwakwĩra nĩ wega. Rekaya ndarara bashanda, rekaya ndarara bozaya, ikiria rabagande, reketara bashanda raba, rekaya ndarara bozaya, rimashakeria ndarara baganda. Nitwagũcokeria ngatho, nitwakwĩra nĩ wega nĩ bamĩrĩ citũ, nĩ ũmagitĩrĩte Mwathani, ona arĩa mekũnene Jehova, nĩtuonete hinya waku Ngai ũrĩ igũrũ rĩao Mũthamaki. Nĩtwagũcokeria ngatho, nĩtwakwĩra nĩ wega Ngai, nĩ ndungata ciaku Mwathani iria ikoretwo igĩtungata Jehova kuma Januari kinya haha Ngai. Mwathani guoko gwaku gũkoretwo kũrĩ igũrũ rĩao, nĩtwagũcokeria ngatho, nĩtwakwĩra nĩ wega Ngai, nĩ hinya ũrĩa ũmahete Mwathani wa gũgũtungatĩra Jehova. Nĩtwagũcokeria ngatho, nĩtwakwĩra nĩ wega, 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 nĩtwakwĩra nĩ wega. Halabo shanderere bazaya, rikara mama shaka yande, rekara bashanderere bazaya, rekara baganda, reketere babosia. Nĩũtũthikĩire marima maingĩ Baba, ona mangĩ tũtimenyaga Jehova, no nĩũkoretwo wĩ hamwe na ithuĩ, nĩũtũrũĩrĩire mbara, nĩũtũnyitĩte na guoko gwaku. Nĩtwagũcokeria ngatho, nĩtwagũcokeria ngatho, nĩtwagũcokeria ngatho, nĩtwagũcokeria ngatho, nĩtwagũcokeria ngatho, nĩtwagũcokeria ngatho. Nĩtwakwĩra nĩ wega Jehova, tũngĩrora kũrĩa tũrutĩte Jehova, tũngĩrora kũrĩa tumĩte Ngai, tũngĩrora kũrĩa tumĩte Mwathani, no tũkwĩrire nĩ wega Jehova, nĩ tondũ ti hinya witũ Ngai, nĩ tondũ ti ũhoti witũ Mwathani, no nĩ guoko gwaku Jehova gũkoretwo kũrĩ igũrũ ritũ. Nĩtwagũcokeria ngatho, nĩtwagũcokeria ngatho, nĩtwagũcokeria ngatho, nĩtwagũcokeria ngatho. Amũkĩra ngatho citũ Baba, amũkĩra ngatho citũ, amũkĩra ngatho citũ, amũkĩra ngatho citũ, amũkĩra ngatho citũ, amũkĩra ngatho citũ. Rekaraba shandararaba, reketayandororobo saya, ikiriarababo shanda, reketere baganderaraba, rekararaba shanda, reketayandorabo sia, iririba shandararaba ganda, reketayandorarama sai, erimashekeriandararaba, irikana mazaka yandaraba, iriketararabo saya. Ni asanti Baba, ni asanti Baba, ni asanti Roho Mtakatifu, ni asanti Yesu, ni asanti kwa damu yako ya dhamana, damu yako inatenda mambo makubwa. Tunasema ni asanti, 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 tunasema ni asanti. Asanti kwa watoto wetu, asanti Baba kwa familia zetu, asanti Jehova kwa watumishi wako, asanti Baba kwa huduma yako. Tunasema ni asanti, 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 tunasema ni asanti. Rekaraba shanda, rekaraba shiaraba gande, rekaraba sheketariando, makasata yandaraba seria, reketere baboshia, rekaraba ganda, ikiriaraba shandaraba zai, makaraba boshanda. Nĩtwakwĩra nĩ wega, nĩtwakwĩra nĩ wega, nĩtwakwĩra nĩ wega, nĩtwakwĩra nĩ wega, nĩtwakwĩra nĩ wega. We don't take anything for granted Jehovah. We know this is your hand, oh God. Nĩtũĩ gũkũ nĩ guoko gwaku Ngai, ithuĩ tũtingĩriganĩrwo Jehova, tũtingĩriganĩrwo nĩ gũkwĩra nĩ wega, tũtingĩriganĩrwo Mwathani nĩ kũmenya atĩ gũkũ nĩ guoko gwaku, tũtingĩriganĩrwo Ngai nĩ kũrĩa guothe ũtũkĩrĩtie Jehova, tũtingĩriganĩrwo Jehova nĩ mbara iria ũhotanĩire andũ aku, tũtingĩriganĩrwo Ngai nĩ haha ũtũkinyĩtie Mwathani. Nĩtwagũcokeria ngatho, nĩtwagũcokeria ngatho, nĩtwagũcokeria ngatho. Nĩ wega nĩ yuthi itũ Mwathani, nĩ ũkoretwo hamwe nao Jehova, nĩtuonete rũthiĩ tũgĩkaga Mwathani mĩtũrĩre-inĩ yao Jehova. Nĩtũragũcokeria ngatho, nĩtũrakwĩra nĩ wega, nĩtũrakwĩra nĩ wega, nĩ wega nĩ mĩciĩ itũ Jehova,
nĩ wega nĩ ciana citũ, nĩ wega Ngai witũ, nĩ ndagũcokeria ngatho. Amũkĩra ngatho citũ Jehova, amũkĩra ngatho citũ Baba, amũkĩra ngatho citũ Baba, amũkĩra ngatho citũ, amũkĩra ngatho citũ kuma ũriku-inĩ wa ngoro citũ Ngai. No twage kĩndũ tũngĩkũrutĩra Mwathani, no nĩ tũrakwĩra nĩ wega, nĩ tũrakwĩra nĩ wega, nĩ tũrakwĩra nĩ wega, nĩ tũrakwĩra nĩ wega Jehova, nĩ tũrakwĩra nĩ wega Ngai, nĩ wega nĩ wega Mwathani, nĩ wega nĩ wega nĩ wega, nĩ wega nĩ wega nĩ wega, nĩ wega nĩ wega Ngai, nĩ wega nĩ wega Jesu, nĩ wega nĩ wega Roho Mũtheru. Tunasema ni asante, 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 tunasema ni asante. Umekuwa msaada wa karibu, tunasema ni asante, tunasema ni asante, tunasema ni asante kwa neema yako Baba, tunasema ni asante kwa rehema zako, tunasema ni asante kwa fadhili zako, tunasema ni asante, tunasema ni asante, tunasema ni asante, tunasema ni asante, tunasema ni asante. Asante Yesu, asante Baba, pokea sifa, pokea utukufu. Shukrani zote ni zako, shukrani zote ni zako, shukrani zote ni zako, shukrani zote ni zako, shukrani zote ni zako. Rikaraba shandararaba ganda, reketaraba bosiariande. Tunasema ni asante, tunasema ni asante, tunasema ni asante. Onagotora hinya wagogotugatira Ngai mwaka mugima Jehova, tugiuga na tukwirire ni wega, no tukwirire ni wega, ututuria njĩra-inĩ ciaku Ngai, no tukwirire ni wega Mwathani, nĩ tondũ ti kwĩrutanĩria gwitũ, no nĩwe ũkoretwo hamwe na ithuĩ, nĩwe ũtũnyitĩrĩire Mwathani, nĩwe ũtũnyitĩrĩire Baba, nĩwe ũtũnyitĩrĩire Mwathani, nĩwe ũtũnyitĩrĩire Jehova. Uri mashandararaba erikana mazeke yanda rekararaba shandararaba rekararaba siararaba ganda ekiraraba shande araba siararaba ganda. Etwabashokeria ngatho, etwakwĩra nĩ wega, etwakwĩra nĩ wega, etwakwĩra nĩ wega, etwakwĩra nĩ wega ũkorwo twĩna ũgima wa mwĩrĩ, etwakwĩra nĩ wega ũkorwo thakame ĩgĩcera mĩkiha-inĩ, etwakwĩra nĩ wega ũkorwo twĩna meciria mega, etwakwĩra nĩ wega ũkorwo magũrũ nĩ marathiĩ rũcinĩ rũrũ, etwakwĩra nĩ wega, etwakwĩra nĩ wega, etwakwĩra nĩ wega, etwakwĩra nĩ wega, nĩ wega Ngai. Ona ngoro kũhũra Mwathani nĩ guoko gwaku Jehova, nĩtwakwĩra nĩ wega, nĩ wega, nĩ wega Ngai. Ona gũtũhe rĩera rĩrĩ tũhihagia na ndũrĩ watũtũmĩra mbirũ, nĩtwakwĩra nĩ wega Jehova. Nĩtũramenya kũrĩa ngĩmena oxygen Mwathani, no ithuĩ ti kweka twĩkĩte wega, no gũtũiguĩrĩra tha tu Ngai. Nĩtwakwĩra nĩ wega, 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 nĩtwakwĩra nĩ wega Ngai, nĩtwakwĩra nĩ wega Baba, nĩtwakwĩra nĩ wega Jehova, nĩ wega, nĩ wega Ngai, nĩ wega, nĩ wega Ngai, nĩ wega, nĩ wega mũrĩithi mwega, ũyũ ũtũrĩithagia kũrĩa kwĩna nyeki nduru, ũyũ ũtũrĩithagia kũrĩa kwĩna maĩ mena ũhurũko, ũkariũkia ngoro citũ rĩrĩa ciacucĩka. Nĩtwagũcokeria ngatho, nĩtwakwĩra nĩ wega Ngai, nĩ tondũ thiarĩ waku na mũthĩgi nĩitũmĩte tũmakũke Jehova. Nĩtwagũcokeria ngatho, nĩtwagũcokeria ngatho, nĩtwagũcokeria ngatho, nĩtwagũcokeria ngatho, nĩtwagũcokeria ngatho na irathimo nyingĩ tũrathimĩte nacio. Nĩtwakwĩra nĩ wega Ngai, nĩ wega, nĩ wega Jehova, nĩ wega, nĩ wega Baba, nĩ wega, nĩ wega Ngai, nĩ wega, nĩ wega Jehova. Nĩtwakwĩra nĩ wega, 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 nĩtwakwĩra nĩ wega Ngai, nĩtwakwĩra nĩ wega Baba, nĩtwakwĩra nĩ wega, nĩtwakwĩra nĩ wega, nĩtwakwĩra nĩ wega, nĩtwakwĩra nĩ wega, nĩ wega, nĩ wega Ngai, nĩ wega, nĩ wega Jehova, nĩ wega, nĩ wega Baba. Nĩtwagũcokeria ngatho, nĩtwagũcokeria ngatho, nĩtwagũcokeria ngatho. Hallelujah, hallelujah. Thank you, Jesus. Thank you, Father.
You have been so faithful to us, oh God. You have been so good to us, oh Jehovah. As a church, you have been so good to us, oh God. As a family, you have been so good to us, oh God. We thank you, Jesus. We thank you, Father. We thank you, Jehovah. Hallelujah. Dioe igiugatia tebere aku. Dioe igiugatia tebere aku. No choirege kobe kia uhonokio. Dahe mawe komaria uchikite. Neodutete hokurayama. Neodutete hokurayama. Kajita de rosiaro raifurahemu. Kajerane odurete na dukadirikam. Dioe igiugatia tebere aku. Dioe igiugatia tebere aku. No joirege kobe kia uhonokio. Dahe mawe komaria uchikire. Dioe igiugatia tebere aku. Dioe igiugatia tebere aku. No joirege kobe kia uhonokio. Dahe mawe komaria uchikire. Neodutete hokurayama. Neodutete hokurayama. Kajeta de rosiaro raifurahemu. Kajerane odurete na dukadirikam. Dioe igiugatia tebere aku. Dioe igiugatia tebere aku. No joirege kobe kia uhonokio. Dahe mawe komaria uchikire. Baba nitwagucokeria ngatho rucini rwa muthi nitwakwira ni wega Ngai nitwakwira ni wega ni wihokeku na tha ciaku Mwathani. Thank you Jehova Ngai witũ na nĩ mũthenya ũtũrehire thĩinĩ wa nyũmba yaku Ngai. Amũkĩra ngumo na gĩtĩo nĩ tondũ ciothe nĩ ciaku Mwathani. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo nĩtwahoya na twacokia ngatho. Amen, amen. Mwathani agocwo. Wow, mathaa nĩ mathiĩte mũno mũthĩ Ngai ekwendaga tũcokie ngatho no nĩ tũkũgocwo hanini tu thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Ngatho ici ndacitũma Mwathi wakwa nĩ ũndũ wa ciama nene ũningĩire ũrotũro kumagio nĩ ũndũ wa karu waku we Immanuel amũkĩra icio ngatho ciakwa kuma nini-inĩ wakwa nĩkuone wĩ mwega Jesu kĩambara rĩu ũmũthĩ na rũciũ kinya tĩ ndirĩ na ũndũ nĩingĩkiuga we ciama nene ũkaringa ndĩcionaga athuri ũkamahonokia atumia anake na Jesu rogo amũkĩra icio nĩkuonete wĩ mwega Jesu kĩambara rĩu ũmũthĩ na rũciũ
rũciũ nginya atĩ ĩcũthĩrĩria wone ngoma arauga tũtingĩtwo na ithuĩ tũrĩ atoria mĩrimũ mĩingĩ akarehe haleluya haleluya na ithuĩ tũrĩ ato amũkĩra icio kuma nyinyi-inĩ wakwa nĩkuone wĩ mwega Jesũ rĩu ũmũthĩ na rũciũ nginya atĩ ndungata yaku Ayubu we magerio marĩ maritũ nĩ atorire akĩgerio na mwĩrĩ wake na indo ciake ndaigana gũgũthi nĩononete amũkĩra icio kwa kuma nyinyi-inĩ wakwa nĩkuone wĩ mwega Jesũ rĩu ũmũthĩ na rũciũ nginya nĩtiganĩwe Ngai tiganĩwe Ngai nĩtiganĩ tha ciaku tiganĩ Mwathani tiganĩwe Ngai ngĩanaho ĩni mathĩna niĩ ndanona Mwathani tiganĩwe Ngai ngĩanaho ĩni magerio niĩ ndanona Mwathani tiganĩwe Ngai ngĩanaho ĩni tiganĩwe kũndũria Mwathani tiganĩwe Ngai ngĩanaho ĩni ngĩrĩ mũgũrũku Mwathani tiganĩwe Ngai ngĩanaho ĩni tiganĩwe Mwathani tiganĩwe Ngai ngĩanaho ĩni mĩrimũ niĩ ndanora Mwathani tiganĩwe Ngai ngĩanaho ĩni mwaka mũgima Mwathani tiganĩwe Ngai ngĩanaho ĩni irĩma ndanambata Mwathani tiganĩwe Ngai ngĩanaho ĩni tiganĩwe kũndũria Mwathani tiganĩwe Ngai ngĩanaho ĩni tiganĩ tha ciaku Mwathani tiganĩwe Ngai ngĩanaho ĩni tiganĩwe Mwathani tiganĩwe Ngai ngĩanaho ĩni tiganĩwe gũtwenda Mwathani tiganĩwe Ngai ngĩanaho tiganĩwe Mwathani tiganĩwe Ngai ngĩanaho ĩni tiganĩwe Mwathani tiganĩwe Ngai ngĩanaho ĩni tiganĩwe gũtwenda Mwathani tiganĩwe Ngai ngĩanaho ĩni mĩrimũ twanarwara Mwathani tiganĩwe Ngai ngĩanaho ĩni mbana ciana ingĩhawe Mwathani tiganĩwe Ngai ngĩanaho ĩni maũndũ twanaona Mwathani tiganĩwe Ngai ngĩanaho ĩni tiganĩwe gũtũtũria Mwathani tiganĩwe Ngai ngĩanaho ĩni tiganĩwe Mwathani tiganĩwe Ngai ngĩanaho tiganĩwe Mwathani tiganĩwe Ngai ngĩanaho rũcinĩ rwa ũmũthĩ tũrauga tigane Mwathani ũtũtũrĩtie mwaka mũgima tũngĩanahoteka
na nikio turatangatha tukauga mwaothe ni tugereire no mwathani ni wo tuturitie turakunenehia mwathani tukauga tiga niwe tungiana hoteka Jehova Ngai mirimu twana rwara magerio twanagerera Jehova Ngai we ni wo turite tunyitite na guoko gwaku mwathani nikio turatangatha tukauga rucire rwa umuthi tiga niwe tungiana hoteka mwathani amukira ugoci Jehova Ngai ona tugituikania mikuru ingi mwathani we nowe gututuria Jehova Ngai ni wagereire kugocwo mwathani ni wagereire gutio Jehova Ngai amukira gitio ona rira tuguthi na mbere na ibada mwathani thiini wa ritwa rĩa Jesu Kristo twahwana twacokia ngatho amen amen. Mwathani agocwo Ngai tuhurira praise and worship rohe soke tuoe moko maitũ na igũrũ twĩre mwathani nĩ wega nĩ gũtũrehe nyũmba-inĩ yake tũhũre ũguo asante thank you Lord rũcinĩ rwega ndĩna gĩkeno mwathani nĩekĩte ngoro yakwa wega ndina kĩrĩgĩrĩro kĩa muoyo mwathani nĩahonoketie na nĩndĩramũkenera nĩkũnginyĩria ona mũico wa mwaka ũyũ nĩ hinya wa guoko kwa Ngai ona kuonana hamwe na marĩa tũgereire mĩambato twambatĩte na mĩikũrũko mwathani ndarĩ atũtiganĩria mwathani agocwo na nĩkĩo twĩna ngatho na nyina nyeki aigua roho wa Ngai ũkĩmwarĩria tũcokie ngatho tũtikũhoyaga ũndũ ũngĩ tukugaga tu nĩ wega mwathani nĩ wega mwathani nĩ wega mwathani ona tũtingĩona ciugo cia kuga nĩ wega ciugo citũ itingĩigana no mwathani kuma ngoro-inĩ citũ nĩoĩ twĩna ngatho nĩ ũndũ wa gũtũkinyĩria ihinda rĩrĩ hĩndĩ ya Christmas tugaga atĩ tondũ wa ũrĩa Ngai endire kĩrĩndĩ gĩa gũkũ thĩ akĩheana mwana wake wa mũmwe nigetha mũndũ wothe ũkamwĩtĩkia ndakanore no akagĩa na muoyo wa tene na tene koguo ona tũgĩcelebrataga tũkĩrĩaga tũgĩthĩnjaga tũgĩtravel tũmenye atĩ kũheo rũtha wĩra-inĩ na kũgĩa na mbũri ya gũthĩnja na kũgĩa na irio cia kũruga tiguo gwatũmire mwathani Jesũ oke gĩtũmi kĩrĩa gĩatũmire mwathani Jesũ oke nĩ atĩ mũndũ wothe ũkamwĩtĩkia ndakanore no agĩe na muoyo wa tene na tene mwathani agocwo koguo we wĩ hau ũtetĩkĩrĩte mwathani Jesũ atuĩke mũhonokia wa muoyo waku ũmenyage kũrĩa gwaku na gũcera gwaku no gwa tũhũ angĩkorwo ndũrĩ na mwathani thĩinĩ wa ngoro yaku tondũ kĩu nĩkĩo gĩatũmire mwathani Jesũ oke mwathani agocwo koguo ngũmwendera Christmas njega no kĩrĩa wĩyũrie kana nĩ ũrĩ na ngwatanĩro na mwathani Jesũ ũmũthĩ twĩna tũmaũndũ tũingĩ tũrenda gwĩka tondũ nĩ kũhinga tũrahinga mwaka mwathani agocwo na kiumia kĩu kĩngĩ tũgakorwo na gĩthomo kĩmwe koguo ndĩrenda athuri moke mahinge mwaka na rwĩmbo rũrĩa menaruo tũmahũrĩre rũhĩ magĩũka tũma-encourage magĩũka mũthuri wothe mũthuri wothe oke haha Junior ũkawĩine na athuri ũmũthĩ ndigũgwĩta wĩ wiki ũmũthĩ nĩ ũkũmenya rwĩmbo ũkatuna kana no ũngĩ watigwo hau Mr. Kiongo Mr. George ukahaha no korwo ndũkũmenya kũina wega nĩ ũkuonio nĩ ngwĩre nũ ũgũkuonia ũikare harĩa hakuhĩ na Macharia he mũthuri ũngĩ watigwo okay oh tũmũhũrĩre Pastor Evans rũhĩ all right kaa hapo na Baba Shiro okay
What a choir. Tumahorere rohi. Thank you so much, Pastor Evans. You can see Pastor Florence. She will explain to you. Okay. Atumia toke toine. Mutumia wothe tiga Mrs. Mukuha na Mama Skyline. Acio angĩ othe angĩkorwo wĩ mũirĩtu wĩ mũtumia na arĩa mena twana moke na twana haha mbere. Na twĩke haraka. Kamũtei ũyũ mũrĩ atumia. Tũkĩraga Ngai nĩ wega. Okay. Tũkĩraga Ngai nĩ wega nĩ gũkena gũtũkinyĩria mwaka ũyũ. Twagĩrĩirwo nĩ gũka na ihenya tũkĩraga Ngai nĩ wega. Gure? Not yet. Okay. Mũngĩrora mbere nĩ mũkuona hena rwĩmbo, kwoguo ũthiĩ na rhythm. Mũtirona? Aya. Atĩ ũhorahorie thitima hanini nĩguo mone. Rĩu nĩ muona? Okay. Alright, twĩharĩrie kũgoca watheru. Na tũtikũina tũrũngie, o mũndũ einie wega. Tũrera Ngai nĩ wega nĩ gũtũkinyĩria mwaka ũyũ nĩguo. O ũrĩa ũkũhota kũina na rhythm, okay? No tũtikarũgame. Na ndona okay, sawa sawa. Twambĩrĩrie. Aisiraeli maringa iria-inĩ itune nĩmeoneire magegania ma Mwathani tondũ thũ ciao iria cimoimĩte thutha Ngai onire nĩ wega manine na maĩ nĩ rwĩmbo rwerũngũina mũthenya wa ũmũthĩ ndĩ mbere yaku Mũmbi wa thĩna wa igũrũ tondũ nĩ ũnjĩkĩte maũndũ maingĩ na mega ona manene itangĩhota gũtarĩria ningĩ makinya mũrĩmo ũrĩa ũngĩ wa iria nĩ kwarĩ na mũtumia na rĩtwa rĩake nĩwe wetagwo Miriamu nĩwe woire ndara makĩinĩra nĩ rwĩmbo rwerũngũina mũthenya wa ũmũthĩ wa thĩna wa igũrũ tondũ nĩ ũnjĩkĩte maũndũ maingĩ na mega ona manene itangĩhota gũtarĩria waigua mũrango mũhingũre nĩ Mwathani gũtirĩ mũndũ ũngĩhota kũũhinga mũhingũre nĩ Mwathani gũtirĩ mũndũ ũngĩhota kũũhinga rwerũngũina mũthenya wa ũmũthĩ ndĩ mbere yaku Mũmbi wa thĩna wa igũrũ nĩ ũnjĩkĩte maũndũ maingĩ na mega ona manene itangĩhota gũtarĩria ningĩ mahũta hĩndĩ ĩrĩa marĩ werũ-inĩ makĩrwo marĩe na matikaige mũthithũ Ngai akĩmahonia tondũ nĩ mwĩhokeku nĩ rwĩmbo rwerũngũina mũthenya wa ũmũthĩ ndĩ mbere yaku Mũmbi wa thĩna wa igũrũ tondũ nĩ ũnjĩkĩte maũndũ maingĩ na mega ona manene itangĩhota gũtarĩria ningĩ marwara hĩndĩ ĩrĩa marĩ werũ-inĩ maheire nyoka yarĩ ya gĩcango na ũrĩa wothe wacĩrĩirie gĩcango kĩu arĩ mũrwaru na kũhonaga na niĩ nĩ rwĩmbo rwerũngũina mũthenya wa ũmũthĩ Baba ndĩ mbere yaku Mũmbi wa igũrũ tondũ nĩ ũnjĩkĩte maũndũ maingĩ na mega ona
ya nĩ rwĩmbo rwerũ ngoina mũthenya wa mũthĩ mbere yaku Bobi wa thĩna wa igũrũ tondũ nĩ ũnjĩkĩte maũndũ maingĩ na mega ona manene itangĩhota gũtarĩria. asanteni sana nĩ maũndũ maingĩ mwathani atwĩkĩire na tũtingĩhota gũtarĩria no tũkire haha ũguo toguo tweka tũmũgoce nĩguo akene mwathani amũrathime. Asanti sana. Tondũ rĩu nĩ twaina praise the Lord. Mwathani amũrathime na amwĩke wega na nĩ twakena mũno. Kahinda kau gatigarĩte nĩ tũkũhe Mrs. Mũkuha atwarĩrwo kĩrĩa microphone atũgeithie aikarĩte hau thĩ. Rekei tũmũhũrĩre rũhĩ. Amen. Tumuhũrĩre rũhĩ. Thank you so much. Christy, thutha waku hena brother ũcio ũikarĩte hau nĩ atũgeithie na atwĩre rĩtwa rĩake. Uliaini wale Bwana asifiwe. Tutako kumwaga vitongo na Yesu ni mwathani na I'm glad mwaka ũyũ nĩnyonete Ngai anĩnyitana mbere kuona Ngai. It's been a journey. It's always been, and a journey with God is a beautiful one. Amen. Amen. Asante sana. Ũmũthĩ ndĩrona twĩna ageni na ageni acio nĩ ngũmahe rutha matũgeithie. Na ageni acio rĩ nĩ teens aya me haha. Tũmahũrĩre rũhĩ tũkwenda matũgeithie. Na tondũ ndiĩ kana nĩ maigua ũguo ndoiga rĩ. Rehema, what's your name? Dasha, Christy, Devi, Brea, Ryan, and Joyce, cousin. And we have Abby. Okay, line up here and say hi to grandparents here. Come and say hi. Rehema, come and start. You just say your name. And if your parents are here, you request them to stand. Yeah. Yeah, you say hi. And which grade are you? Hi, I'm in 6th grade, and my parents are Pastor CJ and Pastor Florence. Good. Hi, I'm Abigail, and my parents are Pastor Jacob and Pastor Alex. Hi, I'm Christine. I'm in 9th grade, and my mom is Jane. My name's Dave. I'm in 10th grade, and my parents are right there. The father and Kathy.
My name is Danny. I'm in 8th grade, and my parents are also right there. My name is Ryan. My parents are Pastor CJ, Pastor Florence, and my little sister, Emma. Okay. And this one is another one here. Who didn't say? Oh, my name is Ashley. I'm in 6th grade. My parents are Shiko and Katrina. Tumahũrĩre rũhĩ rwega. Okay. Rĩu tũkuoya mũhothi. Twarĩkia kuoya mũhothi, tũkũ-request nyina wa Nyeki oke haha atũinithie rwĩmbo rũrĩa rwĩragwo wĩ mothe igũrũ rĩa mothe tũkĩamũkĩra apostle tondũ Ngai nĩ atwĩkĩte maũndũ mega. Mwathani agocwo. Yeah. Mawĩko maku we Ngai nĩ mangegagia mũno, njĩra ciaku cia ũthingu na wĩhokeku mũingĩ, ũnjĩkaga maũndũ mega na ndũndĩhagia na kĩ, nderirĩria gũkũũkia hanane nawe, wĩ Ngai mahinda mothe, ũguo nĩguo niĩ njũĩ, wakwa mũrũmu thiĩ njũthĩrĩirie, ndakũnengera ngoro ĩno ta igongona itheru, nderirĩria gũgũtũkia hanane nawe. Amen. Okay, nyina Nyeki. Tuhũrĩre nyina Nyeki rũhĩ agĩũka. Hallelujah. Mwathani agocwo na nĩ ndamũgeithia rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Yesu nĩ mwega, nĩ ekĩte ngoro yakwa wega na ngakena nĩ gũkorwo ndĩ haha mweri 24. Amen. Ngamenya nĩ guoko kwa Ngai kuma Januari kinya haha, Ngai nĩ akoretwo hamwe na niĩ. Njũgũna wĩ mothe. Hallelujah. Wĩ mothe igũrũ wa mothe, ciugo cia kanua gakwa itingĩigana, ciugo nene na cia mawe wĩkaga, wĩ mothe igũrũ wa mothe, wĩ mothe igũrũ wa mothe, ciugo cia kanua gakwa itingĩigana, ciĩko nene na cia mawe wĩkaga, wĩ mothe igũrũ wa mothe. Rekei tũrũgame na igũrũ. Tũtingĩra Ngai nĩ wega tũikarĩte thĩ. Ngugaga nĩ automatically. Please. Na tuoe moko maitũ na igũrũ tũthathaie Ngai. Gũtirĩ ũndũ ũngĩendaga no tũmũthathaie, tũmwĩre nĩ wega atũkinyĩirie ihinda rĩrĩ. Amen. Wandokeria mĩhũmũ merũ o kĩroko, mũkinyithie
Hallelujah. Amen. Mwathani witũ agocwo. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Jesu witũ nĩ mwega na nĩagĩrĩire kũgocwo na kwambarario na gũtũgĩrio nĩ ndũrĩrĩ ciothe. Psalms 116 nĩyo mama Nyeki kũinaga atĩ what shall I render to the Lord? What shall I render to the Lord? Ingĩmwĩka atĩa tiga njoe gĩkombe kĩa ũhonokio na ndahe in the congregation. Bwana asifiwe. Na nĩkĩo tũrutaga ũira ndahe in the congregation njuge nĩekĩte manene. Amen. And so part of revelation atĩ Ngai witũ nĩ Ngai wa ũhonokio nĩ gũtũma tuoe gĩkombe kĩu kia ũhonokio ngatho and to say thank you. To say thank you kuraha in the congregation, kuraha among the people, na kuga nginya haha nĩ Ngai ũnginyĩtie ngatho citikoragwo na kũu thĩinĩ. Ngatho nĩ kũrahwo irahagwo mbere ya andũ. Amen. Agugo Sunday nĩ tũgakorwo na a Thanksgiving service. On Sunday we will only have one service, one Thanksgiving service. Na nĩho tũgakorwo na ũngĩkorwo family yaku no mwende kũruta ngatho kũrĩ Jehova, please see Pastor Isiche or Pastor Florence or Pastor Alice na umere no wende kuregister just to come and give thanks before the Lord. Kuraha in the congregation kuage kombe kia ũhonokio
na kuga we nĩ Ebeneza. Koguo Sunday tugacemania o thaa 5. Please uririkane hau. We only have one service, 11 a.m. on Sunday, alafu tuke kesha utuku. Sunday nitugakorwo na kesha utuku from 10 p.m. ginya kurugia mwaka haria Ngai agatukinyia. Ni maundu manene muno Ngai aharĩrĩirie gutwikira na gwika gatagati-inĩ gaitu. And so we want to begin the year the right way. And so please set yourself Sunday 11 o'clock to 1 p.m. and then Sunday night niguo tugarugia mwaka guka to New Year's. Amen. And so we'll have a Thanksgiving service on Sunday. The other thing ni tugukorwo na mahoya ma kwihinga, fasting in the beginning of the year. Na koguo uria tugwika fasting, it will be the first 21 days of the year, kuma mweri ĩmwe ginya mweri 21. Kuma mweri ĩmwe ginya mweri 21, we will be praying and fasting. Na ti ĩrĩa njiguaga ĩgĩtwo Daniel fast, ndino amĩtire ũguo. Daniel tuko fastaga. Hĩndĩ ĩrĩa arĩaga maboga ti fasting ekaga. Niwe woigire ndekũrĩa nyama. Ĩyo ti fast, ĩyo no kũrĩa maboga. Okay? Nĩ ĩrĩa tũreka fasting, no ũnyuire cai na ndũkaiyũrie cukari. Maĩ na kĩ? Na gacai. Those are the only two things. Na ti 6 to 6. Ti aithĩramu. Tũgũthiĩ all the way 24 hours. Tũtigokĩre thaa 11 kũruga. Twĩhũrĩrĩrie tũcoke. Tũikare harĩa microwave thinacara twetereire mbũri twĩhĩe nĩgetha tũmĩharũrũkie. And so what we will do, tũkũgayania the 21 days into 3. Where we kĩrĩa gũkorwo we on the watch. Either the first week, the second week, or the third week. Tũgũthiĩ tũkĩnyitanithania kamũtĩ. Ihinya rĩa kamũtĩ rĩrĩa rĩtagwo rirĩ. Na koguo akorwo no nginya ũkarĩa mweri ĩmwe, we ndũga sign up for the first week. Nĩguo. Akorwo no nginya ũkarĩa thigũkũ ya mweri ĩmwe, no ũrĩa ũkambĩrĩria the first week, akambĩrĩria kesha yarĩ twakĩrĩka mwaka, kuma hau nginya Sunday hwaĩ-inĩ. Na wacio angĩ moerere Sunday hwaĩ-inĩ nginya Sunday wengĩ hwaĩ-inĩ. Nĩ wega? Na hau nĩ hegai? Ithuĩ tũthiĩ 7 days. No thiĩ 7 days. Maandĩko manjĩrĩte njoe kamũcamio atĩ ninge mwana ndamũringa ndegũkua. Na fasting nĩ discipline, nĩ njũĩ ndũgũkua. Amen. 7 days. Ĩtĩkia Ngai atĩ no ũtoorie. Ĩtĩkia Ngai no ũtoorie 7 days na gacai na tũmaĩ na nĩ ũkuona great victory. Amen. And so, please decide. Hopefully you and your family can do one of the weeks. Nigetha muhota gwikira na hinya. It's very hard when the dad is eating and the mom is fasting. Hau nĩ hakoragwo magerio ma gũcama cumbĩ. Koguo nĩ wega rĩrĩa tũrĩ othe twĩ fasting tukamenya nyũmba ĩno no gacai karanyuo na tũmaĩ. Haya. Hau nĩ hega. Rĩu koguo o decide between now and Sunday. Na arĩa magakorwo makĩambĩrĩria Sunday mũgakorwo mwĩ ready. Wona twambĩrĩria mwaka mwerũ, you start the watch. All right. Ndika ũndũ ũngĩ ndariganĩrwo. Luka
igire riria araika mokire kuri riria araika mokire kuri the shepherds, what they announced was glory to God in the highest. Luke 2 verse 14, I believe. Maandiko moigaga thĩinĩ wa Thaburi 50 mũhari wa 5, hau no wandĩke handũ atĩ nyũnganĩria athingu, ke ndore hau ũrĩa ũroiga na Gĩkũyũ. Psalms 50 verse 5. Ũnganiai arĩa tũrĩ ũiguano nao moke harĩ niĩ, acio magĩire kĩrĩkanĩro na niĩ na igongona. Ũnganiai arĩa tũrĩ ũiguano nao moke harĩ niĩ. Na koguo, when we are fasting, when we are giving an offering, when you are giving your tithe, when you are giving sacrificially, ukoragwo ũgĩũka into a covenant with God. Na harĩ hĩndĩ Ngai yugaga ndeherai andũ arĩa mamĩkĩte covenant na niĩ. Ũnganiai andũ arĩa mamĩkire covenant na niĩ through sacrifice. Na koguo mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, it is possible for you to make a covenant with God. Mokoiga ate ino family o nĩguo tũgwĩtĩkania na Ngai. We are going to believe God and make a covenant. And so when you are fasting this year mũndũ fast we na family yake. Tũtirĩ na ũndũ mũnene wa kanitha tũgũkwĩra ũkorwo ũkĩhoya. Mahoya ma this coming year niwe to make a covenant we na family yaku ni maundu marĩkũ mũrenda kuona up to generations to come. Ate ciana ciaku igakorwo ikiuga my great grandmother na kana my great grandfather, he made a covenant with God. Harĩ handũ marĩkanĩire na Ngai na haha niho tũraruta mũthithũ. Arĩgate they make a covenant with God through sacrifice. And so as you are fasting, that's what I want you to have in your mind. It's a sacrifice. It's supposed to hurt. It's supposed to be tough. It's supposed to cost you. But as you are doing so, Maandĩko marauga atĩrĩrĩa Ibrahimu arutire igongona, aikaraga ũtukũ, atindire mũthenya mũgima akĩriĩra nĩgetha nderi itikarĩe igongona. Na koguo rĩrĩa waruta igongona, ũmenye nderi cia rĩera-inĩ no cigũka kũgeria kũrũma. Hĩndĩ ĩyo nĩguo gwĩtĩrwo nyama, hĩndĩ ĩyo nĩguo gũkorwo na pizza wĩra-inĩ, hĩndĩ ĩyo nĩguo McDonald's gũka ĩrũgame mbere ya ngari yaku, hĩndĩ ĩyo yothe nĩguo Chick-fil-A mekũhingũra nginya Sunday, hĩndĩ ĩyo yothe nĩguo nacio nderi ciambagĩrĩria gũka. But pay the price, right? Pay the price. Ati gather the saints, those who have made a covenant with me through sacrifice. Koguo nĩ wega you take that week very seriously for you and your little ones and their little ones. Uge ndĩrenda kũrĩkanĩra na Ngai atĩ nyũmba ĩno na arĩa othe metanĩtio na rĩtwa rĩakwa, ũũ nĩguo mekũhana, ũũ nĩguo megũkorwo, ũũ nĩguo marĩkaga, ũũ nĩguo marĩrĩkagĩrĩria. Bwana asifiwe. Tondũ tũrarũa na magongona mangĩ,
tugatharuria magongona mangĩ, tukaharũkia magongona mangĩ, na tũtirĩ tũrambĩrĩria kĩgongona gitu. Amen. And so it's not just fighting cycles and fighting family altars and family curses. No. Like a new altar and family blessings, na family cycles. Na good cycles. Just as there are evil cycles, there are places where there is good cycles. Ate mũndũ ũcio ona akĩgeria arĩkoraga gĩcaiko-inĩ kĩa ũthingu. Ona akĩgeria arĩkoraga he igongona rĩarutirwo na he covenant yadeclareirwo that you will be a righteous person. Ona anyitwo nĩ arata oru marĩ mũnyitaga akamonyoka ta mũndũ mũhake Vaseline agakorwo ararorwo kwĩ Ngai. Amen. And this will be your chance to make a covenant, a family covenant for you and generations to come. Mwetekanie na Ngai. Hallelujah. Mwetekanie nao na Ngai. No menye ginya nyau na ngui na ng'ombe cia Nineve nĩ cia fastire. Ũguo nĩguo ciahonokire. Koguo na citũ ciothe iria ciĩtanĩtio na ithuĩ nĩ gwĩka atĩa? Nĩ igũ fast. Nĩ igũ fast. Nĩ igũtũũra, itigũkua. Nĩ igũ fast. Reke fast atĩ ona kĩrĩa gĩothe, tondũ Ngai nĩ akoragwo concerned na indo iria twĩ nacio. Maandĩko moigaga atĩrĩ, and all that is within me bless his holy name. And all that is within me, bless his holy name. Wantigana kora itarenda gũgũtindĩka rĩ, ona kĩrori gĩaku no ndĩkĩrage fast. Digiri yaku ndĩgakorwo ĩna wĩra. Aya. Amanyeki. Nginyĩrĩria hau kana andũ nĩ mekũra kanitha. Which that's good. Sometimes you just take a whole week off. Tiatende vacation, tiatende ũrathiĩ Kenya. No ũrenda we na nyũmba yaku mwĩhingĩre mũmathe ũthiũ wa Ngai. Amen. Tondũ rĩmwe ona tũteng'eraga tũrafast no tũtirĩ na mathaa ma kũhoya. But if you shut in your doors and say, we want to be serious with God, I promise you that covenant will have the real cost. It will have the real price. Oguo na digiri ciaragwo ikamba ikahuruka. Ikerwo ĩno nĩyo wiki tũtarutaga wĩra gũkũ. Ĩno nĩyo wiki ya gũcaria ũthiũ wa Ngai. Ya kwĩhingĩra, wĩra witũ nĩ gwĩthamba, gũkĩra, kũhoya, kiugo, gũcoka toro, nginya wiki ĩgathira, tũkamũnengera as a sweet smelling aroma. Tondũ ũngĩrwara githĩ to ũtiranagia digiri ĩyo. Na biru no ikũrĩhwo. No ikũrĩhwo. But how about we give that as a sacrifice? How tini ndoiga? I was not prepared to tell you to take a break. But how do we look to 2 verse 14? Araika makiuga atĩrĩrĩ. Verse 13 roiga atĩ Luka 2:13 Mathayo mari kũruka 2:13 na waraika makĩmoimĩra nake akĩmera na o kahinda kau rĩ hamwe na mũraika ũcio hakĩonwo hagĩa o rĩmwe araika aingĩ a igũrũ gĩtutu kĩnene. Amen. Na haha ũrĩ, you are surrounded by a great cloud of angels. Ona hau ũikarĩte
there is a great multitude of angels surrounding you. Na maandiko maroiga akĩgĩa gĩtutu kĩnene, araika aingĩ a igũrũ gĩtutu kĩnene, makĩgoca Ngai makiugaga, Ngai arokumagio igũrũ. Glory to God in the highest, and on earth peace and goodwill to men. Hau nĩho ndĩrenda kuga that this is a promise ya declarewo atĩ ũhoro wa gũciarwo kwa Jesu, it was supposed to bring glory to God in the highest, and on earth peace and goodwill to men. Ũmũthĩ kũrĩ kũndũ kũrarũo mbara. Ũmũthĩ kũndũ gwĩtagwo Gaza no mararũa, kũndũ gwĩtagwo Ukraine no mararũa, kũndũ gwĩtagwo Ethiopia na Sudan no mararũa, na rĩmwe nĩ tũiguaga tũgeciria that is supposed to be normal. No Jesu okire nĩgetha thĩ ĩgĩe na thayũ. Bwana asifiwe. Jesu okire nĩgetha thĩ ĩgĩe na thayũ. Na nĩ wega, as people of God, we continue to contend that the promise of God ehige. Nĩ tondũ atũheaga kiugo gĩake as a weapon to fight against the lies of the enemy. Ngai nĩendete that on earth kũgĩe na thayũ na goodwill. Maandĩko maroiga atĩ naguo thayũ ũrogĩa gũkũ thĩ kũrĩ andũ arĩa akenagĩra. Kũrĩ andũ arĩa akenagĩra. Ngai witũ atũũre agocagwo tondũ Jesu nĩ mũciare, na to ũguo tu, na thayũ ũtũũre thĩinĩ wa thĩ. Thĩinĩ wa thĩ, that we may have peace. Na to thĩinĩ wa thĩ, ona thĩinĩ wa matũũra maitũ. Thĩinĩ wa matũũra maitũ. Thĩinĩ wa Birmingham, kũgĩe na thayũ. Bwana asifiwe. As of last weekend, I think kũroragĩtwo andũ 133 marathĩtwo na mĩcinga. No nginyagia tũthiĩ na mbere gũkontendera atĩ thĩ kũgĩe na thayũ. Nĩ tondũ rĩrĩa Jesu aciarirwo, kwarĩ kĩrĩro kĩnene. Maandĩko moigaga atĩ Rama gũkĩiguĩka kĩrĩro kĩnene, Rakeli akĩrĩra nĩ tondũ ciana ciake itiarĩ ho. Kĩu kĩarĩ kĩrĩro kĩrĩa Jesu okire rĩrĩa aharũrũkire. No, the promise was atĩ kĩu kĩrĩro nĩ gĩgathira. Kĩu kĩrĩro nĩ gĩgathira. Na maandĩko moigaga thĩinĩ wa Isaia 65 na Isaia 2 atĩ kũrĩ mũthenya atĩ mwana rĩrĩa akue mwana agakorwo akinyĩtie mĩaka 100. We must contend for this, that there shall be peace on earth, there shall be peace in our nations, there shall be peace in our cities. Mwathani agocwo. And then there shall be peace in our homes. Hallelujah. To hĩndĩ o hĩndĩ twakoragwo nĩ mbara. To hĩndĩ o hĩndĩ twakoragwo nĩ tũrarigwo tũgacemania thigũkũ atĩa. Nĩ tondũ nĩramenya mwacemania nĩ mbara cia mĩgũnda, nĩ mbara cia buroti, nĩ mbara cia ũyũ oigire ũũ, ũyũ ekire ũũ, ũyũ ng'ombe ciake na mbũri ciake nĩ ciarĩire gwakwa. Nĩ harĩ na the promise. Bwana asifiwe. That there shall be peace on earth. Na rĩu ona tũgĩthiĩ thigũkũ-rĩ, arĩa megũka gwaku, arĩa megũtũngana kwanyu, nĩ wega nawe uge nĩ gũkũgĩa thayũ. That the walls of this house, there shall be peace, and the gates, there shall be righteousness. And the door shall be called salvation. Nĩ wega tũthiĩ na mbere gũclaim atĩ harĩ the promise that Jesus, when he came, he had peace on earth. Peace in my home. Peace in my marriage. Peace with my children. Amen. Ndũgetĩkĩre to live a life where peace is
abnormal. Don't allow peace to be a miracle. Let the peace of God be your weapon. Let the peace of God, you are looking forward with the emotion. You are looking forward to see your children. You are looking forward to You are looking forward to talk to your children. Tuainagate ate wakora ate na kugethi gukinya ukore methayo. This tina rwimbo taru. I just remember, I don't remember what the agate. Only juni toiga makorali ukore methayo. Yeah? Koro-ine yakwa yaga ihuru. Gore makomete. Titondu ndienda kwaria nao. Gore marahete cieni-inĩ iria inyeki nduru. Amen. Gore mahurũkĩtio nĩ Jesu. Gore ngoro ciao ihoreirio nĩ Mwathani. Peace on earth. Peace on earth. Na peace icoke itonye ngoro-inĩ citũ. Maandĩko makoiga, let the peace of God now rule over your heart. Ate bara ciumaga naku. Githĩ tiumaga thĩinĩ wanyu. Na arĩ korwo thayũ ũcio woka rĩu ũhoreria ngoro citũ. Nĩgetha twage ona ithuĩ mbara. Nĩ tondũ rĩmwe rĩ, ona ti andũ maratũhũra, nĩ ithuĩ tũkoragwo tũkuĩte mbara. Ũguo nĩguo Jakubu aroiga. Atĩ kũrĩ rĩmwe tũkoragwo tũkuĩte mbara thĩinĩ witũ. Atĩ naguo thayũ wa Kristo ũthamakĩre meciria na ngoro cianyu. Thayũ ũrĩa ũkĩrĩte gwĩciria kwa mũndũ. Thayũ ũcio rĩ, ũkaga atĩa? Thayũ wa mũico nĩ thayũ gatagatĩ gaku na Ngai. That there be peace between you and God. Na ũgĩkorwo ũraihanĩrĩirie na Ngai, ũgĩkorwo ndũrĩ wetĩkĩra Jesu, mũrũ na mũrũ withe witũ, there is no peace for the wicked. Gũtirĩ thayũ kũrĩ mũndũ ũrĩa ũtarĩ ũrerira mehia make. Mũndũ ũrĩa mwaganu, maandĩko maroiga, there is no peace. So thayũ ũyũ rĩ, ũkaga atĩa? Akolosai 1 mũhari wa 20. Colossians 1 verse 20. Utwambĩrĩrie 19. Nĩ gũkorwo ũiyũru wothe wa Ngai nĩ wetĩkĩrire gũtũũra thĩinĩ wake. Gĩthũngũ kĩroiga, it pleased the Father. No Gĩkũyũ kĩroiga atĩrĩrĩ, ũiyũru wothe wa Ngai warorire Jesu ũgĩtĩkĩra gũikara thĩinĩ wake. It is a fullness of God, it found it good to live in Christ. Ũiyũru wothe wa Ngai nĩ wetĩkĩrire gũikara thĩinĩ wake. Ĩgakiuga atĩrĩ verse 20. Nĩguo atĩ na ũndũ wake, na ũndũ wa Jesu, na ũndũ wa Jesu, maũndũ mothe macoke kũiguithanio na Ngai. Maũndũ mothe macoke kũiguithanio na Ngai. Nĩ kwĩ hĩndĩ, kwĩ maũndũ twĩragwo nĩ thĩ no nginya mahane ũguo. Ta rĩu gũkũ rĩ, twerirwo atĩ nyau na ngui rĩ, citiguanaga no nginya irũe. No niĩ nĩ ndĩ ndona kũndũ nyau na ngui cikaranagia. No rĩu tondũ twerirwo Tom and Jerry no nginya irũe rĩ, aroiga atĩ in Christ that all things, it is the promise of God that all things be reconciled. Nyau ĩgaikara hau, ngui ĩgaikara hau. Maandĩko maroiga atĩ ona kana nĩ gagatonyia guoko irima-inĩ rĩa nyoka na gatikarũmwo. Atĩ naguo mũrũthi
ũkarĩaga nyeki, nayo nyamũ ya thĩ ĩkarĩaga rũkũngũ. They shall not harm in all my mountain. It pleased God that in him all the fullness of God will dwell. Na maũndũ mothe, maũndũ maigana, mbeca ciothe, ona mbirũ ciaku ciothe, maũndũ mothe maiguithanio na Ngai. Meciria maku maiguithanio na Ngai. Brother ciaku ciguithanio na Ngai. Sister ciaku ciguithanio na Ngai. Your employees maiguithanio na Ngai. Meciria maku na kanua gaku kaiguithanio na Ngai. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, atĩ maũndũ mothe macoke kũiguithanio na Ngai nĩ ũndũ wa ũrĩa arehire thayũ na ũndũ wa thakame ĩrĩa yaitirwo mũtharaba-inĩ wake. Mothe-rĩ maiguithanio na Ngai no ũndũ wake, ona mangĩtuĩka nĩ magũkũ thĩ. Rĩu haha nĩho kũ-decide kana macio maku nĩ magũkũ thĩ kana nĩ ma matu-inĩ. Hallelujah. Nĩ kwĩ hĩndĩ mbirũ ciũkaga igakũrehera violence, onacio no mũiguithanie nacio. Inyuĩ mũrĩũkaga rĩrĩa mwagĩrĩirwo na mũrĩũkaga mwĩna thayũ, mũtirĩũkaga gũtũma njage toro tondũ mwĩrĩ agũkũ thĩ. Bwana asifiwe. Ona sama yakinya, ona sama ĩgĩũka, atĩ rĩu ciana nĩcioima thukuru, ĩrĩũkaga na thayũ. Januari ĩgĩkinya, atĩ nĩ hĩndĩ ya kũrĩha bill, ĩrĩũkaga na thayũ. Ona tax season ĩgĩkinya, ĩrĩũkaga na thayũ. We nĩ ũkũ-decide maũndũ maya mothe ma gũkũ thĩ na ma kũrĩa igũrũ mothe maiguithanĩtio na thakame ya Jesu. Hallelujah. Ngiũkĩra, kĩroko kĩrĩũkĩraga na niĩ na thayũ, hwaĩ-inĩ ũrĩcemanagia na niĩ na thayũ. Maũndũ mothe through what? The blood of Jesus. Rĩu kiugo ũguo nĩ ũramenya nĩ ha hena violence, nĩ hena chaos, tondũ chaos gĩtiumĩte kwĩ Ngai. Amen. Violence diumĩte kwĩ Ngai. Where do wars come from? They don't come from God. We nĩ Ngai wa thayũ. We nĩ the Prince of Peace. And it comes through his blood. Ketwarahuka. Hallelujah. Rĩu-rĩ, we githĩ ndũrakĩmenya kũrĩa thakame ya Jesu ĩngĩtonya, na nĩ kwĩ ĩtatonyete? Hallelujah. Merirwo muoe thakame ya gatũrũme mũhake mĩrango-inĩ yanyu, nĩgetha ĩyo ĩkorwo nĩ nyũmba ya thayũ. Ũrĩa wothe ũrĩ kũu-rĩ nĩ mũndũ wa thayũ. Mũraika wa gĩkuũ agĩũka akamwagarara, that there shall be peace on earth and goodwill towards men, not just from God but from us. Nĩ andũ maiguithanĩtio na Ngai maũndũ mothe marĩa marĩ gũkũ thĩ. Amen. Nĩ hau ũkũbatara kwĩra thakame ya Jesu ĩkũrũgamĩrĩre. Which relationship do you need to apply the blood of Jesus? Twerwo maũndũ mothe. Kũrĩ andũ manegenaga makaigua ta thakame ya Jesu ĩminjaminjirwo mũno. Niĩ ndaiguire andũ makĩminjaminja thakame kũrĩa barabara-inĩ, ndaiguire andũ angĩ makĩminjaminja thakame. Rĩu-rĩ, thakame ti gũthira ĩrathira, tũrerwo no njigũ. Mũndũ ĩra kũminjaminja nginya gwake bedroom-rĩ, tũtigane nake. Amen. Rĩu we nĩ wokũ-decide, merirwo mahake moe thakame, na tũkĩrwo rĩu Jesu nĩwe gatũrũme ka pass over. Na twerwo thakame ĩno nĩ ya maũndũ, ti andũ othe, maũndũ mothe. We harĩa ũkũ-decide maũndũ macio nĩ megũbatara thakame-rĩ, apply the blood. Amen. Hallelujah. Just speak the blood of Jesus.
in every part of your life. Just speak the blood of Jesus. In every part of your life, apply the blood of Jesus generously. Ino tigothire rathira twiragwo ni ruwi rwa thakame rwatherera kuma nguraro-ini cia Jesu. Apply that blood kuma nyumba yaku, kuma dirisha ciaku. Apply that blood of Jesus. Ate wakoma pillow yaku irikurehagira thayu. Watonya nyumba driveway yaku, apartment icio cianyu irikurehagira thayu. Marua maku wahingura mailbox marikoragwo mena thayu, that you ogethie na njira, you shall make a covenant with the stones of the field. You shall make a covenant with the birds and the beasts of the field, that there shall be peace between you. There shall be peace between you and men. Apply the blood of Jesus. Orogoshwo mwathani no rotugira. Orwabarara ni tondu ni utuhete thakame ya thayu, na araika ni manereire injiri ino njega, ate kuri na thayu riu gatagati-ini gaitu na Ngai, kuri na thayu gatagati-ini gaitu na ndurire, kuri na thayu gatagati-ini gaitu na andu aria angi, kuri na thayu nyumba-ini citu thiini wa ritwa ria Jesu. Reke thayu waku utherere o thiini wa micii itu ta rũĩ rũnene. Reke thayu waku utherere ona ta makũmbĩ ma iria-ini thiini wa ritwa ria Jesu. Urogocwo mwathani ro rotugira tondu Jesu ni muciare, na guciarwo kwa Jesu there was an announcement for peace on earth. Where there is no peace in our lives, where there is no peace on earth, we speak peace among the nations. We speak peace upon the earth, and the blood of Jesus will reconcile even those who are fighting today. Mwathani ona kuria kuraikio bomu, ona kuria kurarathanu na meshiga, ona kuria Ngai kurarathanu thiini wa state citu, ona mathukuru maitu. We speak peace on earth and goodwill towards men. We bless your name and we thank you. We magnify, we lift you up, oh God, in the mighty name of Jesus. Hallelujah to the Lamb of God. I want you to be more intentional. I want you to be more intentional. I want you to be more intentional. Meliro, this is the Passover blood. This is a Passover blood. Be more intentional and speak the blood of Jesus where you know we need peace, where you know you need peace, where you know your family needs peace. Let that this Christmas will be a Christmas with a difference. Let that this family reunion, kuria marashamania mothe, kuria marashamania rosho, reke magakwe report ati riu ni gukoretwo na thayu, aria mararwaga riu thakame ya Jesu ni rehete thayu. Speak peace, speak peace, speak peace. Tuika intentional about declaring peace in the mighty name of Jesus. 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 There you are, bro, reconciliation, oh God. We speak reconciliation. We speak reconciliation. Aria mararoga maige mbatimu maothe. Aria mararoga maige jido shoshia barade. Inua meshitu korona thayu. In the mighty name of Jesus, we stand with the blood of Jesus. We stand with the blood of Jesus. We stand with the blood of Calvary, and we apply that blood in our homes. We apply that blood in our minds. We apply that blood in our hearts. We apply that blood in our ways. In the name of Jesus, and there shall be peace, oh God. In the mighty name of Jesus, we worship and honor your name. We declare peace as we rise. We declare peace as we lay down. We declare peace to kiumagara. Ona tugishoka Jehova wakora kwina thiini wa ritwa ria Jesu. Ona njira muthamaki, ona barabara na tukiumagara urikoragwo na thayu thiini wa ritwa ria Jesu. We will no longer dread going out. We will no longer dread coming back home. We will not dread, dear Lord, going to our businesses. We will no longer dread going to our workplaces. There shall be peace in the name of Jesus. There shall be peace in the name of Jesus. And the government of peace shall be upon his shoulders. We bless your name and we thank you. We magnify you, lift you up, oh God, in the mighty name of Jesus. We are as a strong men of violence. We are as a strong men of strife. We are as a strong men of division. We are as a strong men of violence. In the name of Jesus, by the blood of the Lamb of God, we speak peace within our
Jesus, we arrest the storm and dear Lord of bloodshed in the mighty name of Jesus. Oh, we bless your name and we thank you. We magnify your holy name and we acknowledge you. We acknowledge you, Prince of Peace. By the blood of Jesus, you have reconciled all things, either those that are in heaven and those that are on earth, in the mighty name of Jesus. Oh, blessed be your holy name. Blessed be your holy name, O God. Blessed be your holy name. Shena shito igedie thukuru no thayo. Shena shito igeshoka moshe no thayo. Ogedie duka no thayo. Ido shito shothe no thayo. Besha shito shothe no thayo. Meshira maito mothe no thayo. Iroto na shoneki no thayo. Eini wale tuali ya Jesu. Ole ukoleto na thogo. Muthamaki Ngai witu ni tuali kuhorerio. We speak reconciliation in the name of Jesus. Oh, Rabasanda Rabashia Rabakanderere, Eta Rabashia Rabayandereba, Atoto Nuatito Tuaragia Thayo, Eshira Maitomara Beshiragia Thayo, Oroshito Mudamaki Horarione Thayo, Iniwale Tualia Jesu. Oh, we bless your name and we worship you. We magnify you, O Lord. Onamereito Corona Thayo, Mudamaki Dakameito de Garu and Naizwe, and our blood cells will not fight against us. In the mighty name of Jesus, we refuse every form of immunodeficiency. In the mighty name of Jesus, we refuse every disease where our bodies are fighting us. In the mighty name of Jesus, there shall be peace, oh God. There shall be peace in our white blood cells. There shall be peace in our red blood cells. There shall be peace in our organs. In the mighty name of Jesus, our mind will not fight us. There shall be peace, Almighty God. Oh, Rabashia Rabayanda Rabba, Ikaraba Sandaraba Serere, and Rabababoshia Rabba. We refuse every form of autoimmune disease in the mighty name of Jesus. Every weapon that has been prepared against our blood cells, we put it down in Jesus' name. We break the arrows in Jesus' name. Mwathani orogocwo na oroneneha ciĩga citũ itikarũe na ithuĩ. Mwathani meciria maitũ matikarũe na ithuĩ. Ona blood cells itirĩrũaga na ithuĩ. In the name of Jesus, in the name of Jesus, there shall be peace in our hearts, O Lord. There shall be peace, O God. Umajwere citũ nginya makinya maitũ, there shall be peace in the mighty name of Jesus. Oh, we bless your name, O God. Na kiotoko there shall be peace in the name of Jesus. There shall be peace in the work of our hands. The labor of our hands, O Lord, shall be peace in the name of Jesus. There shall be peace upon our wealth and our riches. In the name of Jesus, our businesses shall be peaceful. In the name of Jesus. Oh, we bless your name and we thank you. Hallelujah to the Lamb of God. Hallelujah. We bless your name. We thank you, oh God. Let there be peace when we come in. Let there be peace when we go out. Let there be peace in the house of God. Let there be peace at this altar. In the mighty name of Jesus. Let there be peace, O Lord. O Rabashia Ramayanda. O Koboyanda Rabasanda Raba. O Liaguada Tore Diagaliera, Alia Tore Uagia. Le Korawana Dayu. O Liaguada Tore Tonyaga. The atmosphere will be atmosphere of peace. In the mighty name of Jesus. We bless your name and we thank you. Oh, the blood of Jesus. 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 Oh, the mighty blood of Jesus. Oh, the mighty blood of Jesus. Oh, the powerful blood of Jesus. Oh, the mighty blood of Jesus applied throughout our lives, oh God. We speak peace on earth. We